Panua. Wona nyũkwa no icera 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 na ndĩmũkanagia gũcera ndanjiguaga rĩu ona ndamenya mwana arĩire rĩ. Baba, panua, panua, panua. Nikupe chakula, hata kukaa atakuja. Si ndio? Haya, kula, panua, panua mdogo. Kula chakula baba. Odi. Hey, mami. Rĩu to nyambura ndĩmenyaga mwana nginya nĩ arĩaga rĩ. Ũrĩa mami ũkĩrĩ hohe mwana ũyũ irio. Baba. Babu. Eh, ndĩroca irio ũme biũ. Mami mwana ũyũ he irio. Ngai no He irio. akuigĩrĩire tha. Nĩ nyuma na gũkũ. Gwĩthondeka gwĩthondeka. Wagĩtũrehera kĩ wethondeka? Gũtirĩ ona. Gũtirĩ kĩndũ twĩna kĩo. Na ti wĩthambe tondũ Namũikaire. Eh, karibu karibu. Nĩ wĩkĩra wĩra? Nathiĩ kinugire kũnoga kaĩ. Pole pole, thank you. Thank you, thank you, thank Kaĩ you. gakwa rĩ haha. Ũrũguo arĩ haha. Nyina katũraga kũ kaĩ nĩ athamire gũkũ. Rĩu mwarĩguo na nĩ ũkĩmũĩ rĩ. Agĩthire kũrĩa akĩmenyerete ndoirwo haha nĩ mũratawe. Nĩ aracĩirio kana nĩ waneirwo indo. Na nĩo ngĩkĩnjĩra tondũ nĩwe kana indo nĩ ũkĩrĩrĩire no korwo nĩ mũrakĩrĩire nĩ mũrarĩra na hau kambĩ. Kana yake nĩ anyuĩte. Na niĩ wĩra wakwa haha no kũrera mwana. Rera niĩ rĩ. Eh? We mwana nĩ wetũkĩtie. Niĩ. Wetũkĩtie we Na niĩ. nĩguo ũtindaga Wetũkĩtie we kũrema. ũkĩrora ũkĩrora. Rĩa kahĩĩ, rĩa kahĩĩ. Ngagwĩkĩrĩra gacai. Gacai tondũ rĩu rĩ. Kĩa mũndũ nĩ kĩrĩa arĩte. Nĩguo ningĩ ona tũmĩnoga twa watinda atĩa? Ndatinda wega. Na wĩra na wĩra. No tũrathiĩ wega. Andũ no maĩ nĩ mokire. Ĩĩ maĩ nĩ megũkĩte na ũthuthu wa indo akĩona nĩ tũgũthuthuĩte. Wega gũtirĩ na mathĩna mau. Yeah. Gacai ngũkanyua gakagu hatirĩ kanyamũ. Ndiagĩthiĩ kuma ndakora mwana nĩ agĩũkĩrire ndakiuga nyambe ndĩgĩkahe tũirio na tigĩkomire itaneka atĩ. Rĩa ngarana rĩa ngarana. Mũira nyina agĩũkĩte haha. Nĩoka nĩũrekereirio. Ndĩgĩkombe. Nĩ mũkĩrĩire? Tũkũrĩte wakĩona nĩ tũkũrugĩte. Ndohi atĩa? Tũrĩte nĩ tũrĩte nĩ tũtũgĩrĩte yakwa capa. Ĩni. Agatingiaga kanyamũ. Agatingiaga kanyamũ. O haha. Tũtigũkĩruga capa. Hau hena mondo ya mũthuri. Mũthuri. Ĩ nĩ ũndoraga. Rũgiumwo waci. Kaĩ gũgĩta mũtumia ona arĩa angĩ morũra rĩ. Reke ciana ciaku ciũrũre. Na mwarĩguo arora rĩ. Ĩ nĩ wĩ gũtũrora. Nĩegũthiĩ. Na no ke atarĩ cuguri. Nĩegũthiĩ. Nĩegũthiĩ. Wĩ nama. No ũreke athiĩ. We ũmwaragĩrĩria ũguo haha oka ona ndũngiuga nĩwe ũkwaragia. Akinyuire yake njohi akinyuĩte akinyuĩra kanyamũ. Atĩrĩrĩ. Rĩu mwarĩguo nĩwe ũkaga e mũrĩu. We na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũka ũkĩnungaga mũthuri. Mwarĩguo nĩwe ũkaga e mũrĩu. Tikĩo ngĩtigaga gũkĩnyua. Ndiakĩnemire. O mũtikahanane. Rĩu tũkĩhanana rĩu ndĩnjũragia atĩrĩ mwarĩguo aima harĩa akĩnyua rĩu na ndũkĩnyua mwe mwarĩguo nĩ ngũmũgũrĩra irio mwe. Rĩu njino icio niĩ nĩ ngũkĩhota cia irabu. Ndũngĩhotana nacio mũthuri wakwa. Ndarĩmĩte tene rĩrĩa maguni matokĩte. Kababa tanina irio. Ũrĩa tũ irio. Poa sana babe. Na vile unakuwaga umeweza. Si sana. Lakini hata nikuambie pale umecheza kaa wewe. Kabisa. Umekunywa kaa ngapi hivyo? Umekunywa kaa ngapi? Hivi ninaona kama nimechafua 10. Hai. Nilikuwa nimekalia hiyo. Mimi niliona kama umekunywa tu kamoja. Bado unaanguka hivyo tu mapema. 10. Na vile unakuwa umeniwezea. Lakini siku hizi umeninyima do sana. Hai, wacha na vile nimekuchafua. Ninaiba za fadhe. We. Unajua na vile fadhe anakuaga mka. Oe. Pole pole pole. Ninaanja hela. Ingora. Ingora kondo huko. Unajua wazazi. Siendi pole pole. Unajua wazazi wanakusikiza. Si babangu anakunywanga hii. Hii yake. Hii yake. Hebu asilia. Unajua tumefika kwa boma. Asilia basi sikunywi. Haya basi. Beba. Haya kaa. Mami. Tumefika hebu tukae. Ucio mwarĩ guo nĩ agĩũka. Karahau. Nĩ mũrugĩte riũ nikengũre hũtĩte hũtĩte. Ĩno nĩ maid. Nĩndĩra baba wambĩkũria rĩu kana nĩ maid na nguo tũrahũrĩte ira. Ndũkĩnjĩkĩrĩre rĩwe basi baba. Njĩkĩrĩre irio. Anya ndũgũcoka kwarĩria thoguo ũguo. Ndikũmwarĩria mami. Athuri we maid we nĩwe maid. Baba nĩ maid. Nĩkĩĩ gĩkĩ mwatigwo? Njĩkĩrĩre irio. Baba baba nĩwe ngũtigĩirie. Nĩ ũrerehagĩrwo matigio. We kijana. Wacha kwa wazazi. Pe baba hiyo ingine. Baba. Oye. Chukua. Chukua. Hii ni nani? Huyu. Huyu ni mtu wa kuninunulia hizi vitu. Hakuna kitu ingine zaidi yako. Sasa unanitoanisha kwa wazazi? Sijakutoanisha. Ni wewe ni wa kununua hii. Na yeye baba hivyo vyote nimekubeba hadi hapa. Ni rafiki yako ama ni nani? Hapa ni kwetu na bibi yako. Huyu ni rafiki yangu na ni wangu. Na nimemlea wazazi sasa. Amekuoa ama sababu sijasikia. Sasa hiyo muulize. Uliza yeye, si niwamleta hapa. Sasa nimekuja kwenu. Sasa mimi nitaanza kujieleza. Ninafaa kueleza kila kitu. Suseme, ni mimi nimekubeba? Hapana. Umekuta na miguu yako. Sasa mimi nimekuletea kama wosu. Baba hebu muwekee chakula. Niwamlete hedege. Ni maruka huko kana ni. Na ndikwenda mĩtugo ĩno. Baba, mweke. Nyawira. Mama. Ndaige ĩno mĩtugo we kijana. Huyu unamjua? Huyu nimekutana naye siku moja tu. Akaniambia atanileta hapa. Sasa ni wewe ulimleta siku nyingine pale usiku? Na hata sikuwa namjua. Unijui? Na si aliniambia ni rafiki yake. Sasa ndio tukakutana juzi, ndio akaanza kuniambia ati sijui anataka sijui chukua yaje. Sasa ndio maana tumekutana leo. Nikasema wacha nikuje. Hata kushinda ukiambia. Si siku nyingine ulinunulia baba pombe. Huyu huyu. Kumbuka. Ulimnunulia. Natazama. Hapana. Baba. Ile siku tulikuja na wewe, ulikuwa bure. Nani alikulipia bill? Bibi yangu yako hapo. Hapa. Nasikia mimi deni ya bill. Kabisa. Hata bibi hiyo siku sikumuona. Nyawira. Mami. No abiokire. Atinaka na nikio nyire. Tigokira mami. Oyo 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 murie agira ki guku. Si ndio umemleta? Sijamleta. Tumekuja na yeye. Tumekutana kwa yaani unaniruka hivyo vyote kweli kabisa kabisa, na vile nimekununulia hadi pombe nikakubeba hadi hapa. Nataka kunitoanisha. Uoni saa pombe ni nini? Wewe nifanya hivyo. Pombe ni unga. Wewe kwanza ukaniambia utakuja kunintroduce kwa wazazi. Baba ndũngĩnyingata na ndũhete irio. Njĩkĩrĩre tũirio baba. Arĩ koguo rugaga. Baba njĩkĩrĩre. Koguo rugaga. Nĩheaga mũrũguo irio na ngakũhe irio. Mami baba ithe ndakũhũragĩra nguo. Tũtige kũrũga atĩ tũkĩhena mũgeni. Nĩ ũramũthũkia. Rĩu no ambia kũmũhe cai waku na athire. Huyu anafanya hivyo juu kwa hapa. Baba ni yeye upika ufua. Nakwambia maji amekalia baba ile kubwa. Ndio Twende, wewe utaleta. Mbona atie ko? Kwani wanadhani wewe kijana, unajua huyu msichana kwa mtoto? Mtaenda na mtoto. Kama mnaenda abebe mtoto. Na wewe uniambie uko na mtoto? Huku unaona niko na mtoto. Sasa wewe unadai kwani umechapa hivyo? Hai. Nimechapa. Kwani Ana mtoangi kitu. Wapi?